Nĩ ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria, na gũkũ ndũgamĩte nĩ mwena wa Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, na mũhũri mbica wakwa angĩkuonia mĩgũnda ĩno ĩ gũkũ nĩ mĩgũnda ya kinya ĩka 40, na nĩyo kiumia-inĩ gĩkĩ tũrakoretwo tũkĩandĩka mohoro ma ũrĩa mũmbunge wa gũkũ Mary Waithera wa Maua akoretwo agĩtetia ikinya rĩa thirikari nene kũgerera ministry ya mĩgũnda gũkorwo ĩgĩtũma masurveyor gũkũ gũkorwo magĩthũrima na kũgaya mĩgũnda ĩno gũtegũkuruhanio arĩa makoragwo gũkũ o hamwe na ũtongoria wa gũkũ. No tondũ e haha kuhĩrĩria haha mheshimiwa, nĩ ndaigua ũkiuga thengia wa mĩgũnda ĩno ya gũkũ ningĩ no kũrĩ na mateta ma mĩgũnda ya kũrĩa Ngĩmu, hihi ũhoro ũyũ ũkinyĩte ha hihi? Thengiũ mũno. Haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ Makũyũ, mũgũnda-inĩ ũmwe wa ũrĩa ũrehete mbĩtĩka nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo kũrĩ na maũndũ maragĩthiĩ na mbere na mũingĩ ndũkĩmenyithĩtio, na kũringana na watho nĩ gũkĩrĩ o makinya marĩa makĩagĩrĩire. No ndekereria nyambĩrĩrie na ndeto cia kũrĩa Kĩmorori iria mũraririkana nĩ ciĩrĩga kũrehe mbĩtĩka nene na kũgĩa na nditimũrano, na mũgũnda ũcio wa headquarter ũkĩrĩ oro thĩinĩ wa Ngemu Farm Block 1 ĩrĩa ĩkoretwo mĩgũnda yothe, na nĩ mĩgũnda ĩna ĩka makĩria ma 4,000 ĩkĩrĩtwo caveat kana restriction nĩ cabinet secretary wa mĩgũnda. Gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Makũyũ opposite kũrĩa affordable housing, nakuo nĩ kwĩrĩga gũkwo nĩ surveyors. Tũrora haha nĩ tũrutĩirwo PDP. Ĩno PDP ĩronania mendekithia marĩa marenderwo mũgũnda ũyũ, na watho ũroiga ũngĩkorwo wĩna intention ya gũthondeka PDP wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa ngathĩti igĩrĩ cia bũrũri nĩgetha ũcoke wĩke public participation, ũinvolve mũingĩ nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩrenda gũcorwo thĩinĩ wa PDP, Party Development Plan, na gĩkũhutia ha na nũ ũkũ-affectwo na nũ ũtekũ-affectwo. Na angĩkorwo mũgũnda ũyũ kũringana na history warĩ wa thirikari, ũgĩcoka ũkĩrutĩrwo PDP ĩngĩ yarĩ kuo mbere nĩ Defunct Local Authority Town Council ya Makũyũ, na andũ makĩenderio na nĩ makĩte gũkũ, ithuĩ twakĩte rĩ, twamomorerwo rĩ, tũgũcoka twakĩrwo nũ? Public participation ĩbataranagia engagement nĩgetha andũ makamenya gĩkĩ gĩaikara haha rĩ kĩahutia ũ, gĩkĩ gĩaikara haha rĩ tũgũkĩhũthĩra na njĩra ĩrĩkũ, tondũ maũndũ marĩa marekĩrĩrwo PDP rĩ ti maku waziri, nĩ ma mũingĩ. Ngĩtwo hihi kũrakorwo gũkĩmũhutia na njĩra ĩrĩkũ o sekondi nini makĩria wanjĩtie na marĩtwa na kũhingĩrwo mĩgũnda ĩno yanyu ya Ngemu, tawe gũkũhutĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Marĩtwa ĩtagwo Francis Gacerũ, gwitũ nĩ kũrĩa Kĩmorori nĩ Game Farm, na niĩ kũhutĩtie nĩ tondũ ndĩrathire Mũrang'a ngĩenda gwĩka caci nĩgetha nyone mbeca cia kũruta mwana wakwa thibitarĩ, ndĩrakora nĩ hinge. Hingũrwo rĩ hihi? Gũtirĩ mũndũ ũĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũratwĩrire rĩrĩa ĩkahingũrwo. Ũrathiĩ ũgakora nĩ mĩhinge, ndingĩmenya ĩhingĩtwo nginya ihinda rĩigana atĩa, no nyende rĩhingũrwo. Nĩ ngatho, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mathaa kwa ihinda rĩrĩ tũkinyie hau ngĩgũcokeria mwaro mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.